Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Thank you. We mwega. Mwathani arogocwo. Mwiroreri wa Sky Cable TV nindakugeithia haria hothe uragitwirorera uri mawira-ini maku kana kuria guothe ukiri. Nindakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ninjui ni uratwirorera haria hothe uri na muthenya wa umuthi tugikugwa Sky Cable TV na uthie kuria ng'enda-ini citu cia FB. Warikia gukinya kuria ngwiraga ni ku like. Warikia ku like no utwandikire message yo yothe ucoke utufollow, share andu o uria wahoteka nigetha ukirehe andu aingi thiini wa mitambo ya Sky Cable TV na nigetha tuigue muthenya wa umuthi ndumiriri iria tureheirwo guku ni mundu gwitwo Pastor David ego kumitambo-ini gopu ni urakimiona na ni umwirigite o kahinda karaya ni agutwira kuria arakiuriire na ni tondu ni agicokereirie ndenda wambe ugithie mwena uria ungi wa YouTube. Warikia gukinya kuria YouTube kuria tukwiraga usubscribe. Yes, go subscribe ni karia gatune ugatue kairo. Warikia ugatua kairo ugukorwo uteithiriirie gibindi giki kia mundu ugwitwo Pastor David na ni njuyukire mitambo-ini nie njitagwo Rose Praiser uikare mitambo-ini. God bless you. Bwana asifiwe. Amen. Naendeleaje? Mimi naendelea vyema. Wala wa matuko. Mwega vio. Tutiregaine. Tuaranirwo. Tuaranirwo. Fio. No ndirakire na uru. Na ingire okwo ngire ona thayo. To ukihunjia. Nie ndirakiuga no ambire gukiomboka. Aca ndirari o guku. Kana ugithie na mwiri ta eno. Atikinyete hau we. Ndirakire o guku to ukihunjia. Ugietha Ngai. To niguo kiugo kiugite. Niguo. Kandu arothe mamwethaga ri makimwonaga. Nima. Koguo ni ndirorite na uru. No ndirakire o mahoya-ini. Urario chini ya maji. Chini ya maji. No wira waku ni urarutikaga. Wira wakwa pio ndirayo kageria kiria kione wira no uragethie na mbere. Wira ni ndironaga. Wira nyuronaga. No kiumbe kiruti wira ucio ri. Nikio ta. Ndikirega tene muno. Kurathie atena kuu matura-ini. Na kuu tina uru. Kuu injiri ni njega. Injiri ndi na thina na kuu uguo. Andu no marohorwo. Ndiakurira kwa ni wakuohora. Wanjire wikaga touch. Andu aria mohetwo ni maguaga. Ndiayo tumeire nginya mbica. Ucio niguo wira turutaga. Na riu ri ni kuri thutha uyu ri ni kuri andu mokite gwikwo deliverance. Aingi muno. Aingi muno. Andu ni mohorithitie muno. Nginya na muini ukwendete muno anjiri nyakuwi. No na ndiramwiragira uhoro wa rwimbo rwaku. Ndamwira rucio uindete rwimbo rwa ina gundu karakare wa ndarathimwo. Aruga na mutumia ungi ndamwira we ucio ni kuiyara ya ngumo yene. No nake no muini
Resi akwa gacoka ngane. Ĩĩ nĩ ũgacoka ũkarengera Ngai. Koguo kĩmwĩre nĩ rwakwa no mũrehe mĩtambo-inĩ ya Sky. Nĩ ndĩramwĩra ngwĩciria nĩ egũkomenti onake no mũini nake na rwĩmbo rũthaka mũno etagwo Rahabu Ndani. Akinĩte rwĩmbo rwega mũno. Kĩmũrehe mĩtambo-inĩ. Ngwĩciria nĩ egũkomenti kũngĩgakinya gwĩka atĩrĩ nĩ egũkorwo komenti. Ũmũthĩ watũrehera topic ĩrĩkũ? Ũmũthĩ nĩ egũkũrehera topic njega mũno. Ĩrĩkũ? Kũrugajaria ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru na twarie ũhoro wa gift. Nĩ kũrĩ ministry na nĩ kũrĩ gift. Ciothe rĩu ũkĩra nyambe ngoni ũrĩa Roho wa Ngai arutaga wĩra. Rĩu ndĩragũcambua nyambe ngoni Roho wa Ngai. Roho wa Ngai ũrĩa arutaga wĩra. Ndakoni ũrĩa Roho wa Ngai arutaga wĩra rĩ. Nĩgetha wĩke atĩa nĩgetha ũkĩmenye atĩ mũndũ no akorwo na iheo different no Roho ũrĩa ũraruta wĩra rĩ nĩ ũmwe. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twaga kũrutithia wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũheani no ũmwe. Mũheani nĩ ũmwe. Tũkaruta na ũrĩa tũreciria. Ĩni no wakora nginya andũ karigwo mararũĩra kĩ. Na Roho ũrĩa ũraruta wĩra rĩ thĩinĩ wao nĩ ũyũ. Nĩ ũmwe. Ministry nĩ tofauti, marĩtwa nĩ tofauti. Marĩtwa nĩ tofauti. Marĩtwa nĩ tofauti. No mũheani nĩ ũmwe. Mũheani nĩ ũmwe. Na Roho ũrĩa ũraruta wĩra no ũyũ. Ũmwe. No kĩrĩa areka rĩ araruta wĩra yani we wathiĩ harĩ we rĩ akaruta wĩra na njĩra different. Oka harĩ niĩ akaruta na kĩrĩa wĩra na njĩra ĩngĩ different. No wĩra ũcio wothe rĩ mũndũ ũraruta wĩra rĩ nĩ Roho na nĩ ũyũ. Nĩ ũmwe. Na rĩu rĩ na nĩguo nyonaga andũ makĩkĩte atĩ magĩkoretwo na mbara andũ aingĩ no harĩ ministry icio ithano rĩ thĩ harĩ kĩa pastor na apostle hena apostle nĩ kĩna nĩ mũtũmwo ndagĩrĩire nĩ kũhingũra kanitha ũcio ndahingũra kanitha nĩ ahingũra agethiĩ ũcio wĩra wake rĩ ũcio ti wa kũhingũra kanitha ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũcarĩ rungu rwa mwarimũ athiĩ kũrĩa ũguo crusade nĩ arehere mwarimũ. Hena mwarimũ. Hena mwarimũ. Hena nabii. Hena prophet. Na aya nĩo all. Kwaca acio nĩo ndĩrakũhutia mũno. Rũciũ reke ngĩkwĩre akorwo kwĩna andũ mena thĩna amandekere tondũ nginya mbara ndĩragerera nĩ cia andũ megwĩtwo anabii nĩ ũru mũno na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ thiĩ kana maandĩko nĩ gũkonia maandĩko me thĩinĩ wa 1 Corinthians 12 nginya arĩa maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ iheo ici tũheagwo cirĩ cia gũteithania inafaa ikufaidi wewe. Nona ugakorwo rĩngĩ nĩ ũrĩtwo nĩ hinya ugakorwo rĩngĩ nyagĩra maũndũ maritũ ngoka ngona ngambĩrĩria gũkwĩra Rose Ngai witũ nyarakwendete Ngai witũ nyakuonete nyakũigua nyaraigua mahoya maku nona no rĩu iyo icio ũkoraga atĩrĩrĩ handũ ha ĩgũteithie nĩ gũkũnina rĩu na nĩkĩrona rĩrĩ andũ aingĩ marahũra nabii na matirahũrwo nĩ ũndũ nĩ mararegwo mũno na matiraregwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa na nĩ ũĩ ũrĩa niĩ njũĩ rĩ mũnabii nĩ mũgambo wa Ngai makwa marĩ maitho nĩ ritho rĩa kanitha rĩkaria mũgambo wa Ngai monio rĩ magoka makora maũndũ marĩa koguo andũ acio nĩ abata mũno thĩinĩ wa ministry nĩgũkũria kiugo-inĩ tondũ mangĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kanitha no ũkorwo wĩ sawa kwanza thikũ ici rĩ nowadays rĩ andũ marenda kanitha wa nabii no rĩu rĩ naguo rĩu nĩ wambĩrĩirie gũte market tondũ kũringana na mbarũa cirĩ nyingĩ rĩ andũ makambĩrĩria gwĩka atĩa kwambĩrĩria kũhũrĩra kanitha ici ingĩ tondũ mũndũ akona mbara neneha mũno rĩ reke njũrĩre haha hatarĩ na rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ nĩkuo monaga nĩo athingu kana nĩo marahũthĩrwo na njĩra nene kana nĩkĩ tondũ marehaga kĩrĩa kĩu Kĩrĩa rĩrĩ nĩ gwĩka atĩ mekĩte ũguo nĩ mwĩyambarario kĩo kĩa gĩkiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa weyambararia rĩ nake Ngai witũ nĩ kũnyihagia tondũ Ngai witũ endaga andũ arĩa mekaga atĩa andũ arĩa manyihaga amambararie nona no hĩndĩ ĩrĩa weyambararia rĩ nake Ngai nĩ kũnyihagia nona rĩu ũguo nĩguo gũthiaga anabii marĩ kuona nĩ mahũthĩrwo makosa mangĩra mũtungatĩri rĩngĩ monete ta Ngai tatarakwarire tatarakũhũthĩra rĩ nĩ megũkũhũthĩra ũru na niĩ ndanakinya hau rũciũ reke ngwĩre niĩ ngereire maũndũ maritũ mũno wanyonaga ndĩ haha rĩ cokageria Ngai ngatho na hũthĩrwo nĩ anabii makanda kũhũthĩra kũni control ona wakora nginya mũnabii makanitha tondũ no amũkũrana nyakuaga kurubu
Athie na andu. Heni ona gwakwa gwikwo. Akamarathagire. Wakuirwo kinya brother yakwa real. Ana Thutha video. Na ndirona ũhĩnjĩte. Ni thie neke kwire ni matingĩtũma ĩnje ni no ĩnjire nĩ ũndũ wa kũhinga. Ngĩthiĩ gwetha Ngai ũrĩa wanjĩtire. No ni matithitũraga. Ndĩmeraga o makĩambĩrĩria kwarĩrio rĩ. Ngai cire mathiĩ gĩkurubu kĩigana atĩa. Nĩ mathiĩ rĩu makinyĩte hakuhĩ andũ 10 we. Na nĩ gĩtiribũ gĩkĩ gĩa corona kana ũraria ũhoro wa. Yarĩ kwĩra ũhoro wa no na itarĩ itano kana ndakũrĩ ndi kwamba gũka. Kĩrĩa kuma rĩrĩgana. Kuma rĩrĩgana. Kuma rĩrĩgana rũci witũ rĩ. Nĩrĩo ngoma kũnyarira. Nĩrĩo ngoma oka kũnyarira tondũ nani nyakĩmenya nĩ iratũ kũmũkemera. Ndimũ ya nabathi. Wa Rĩu kaĩ gwĩthi ũguo ĩ. Na nĩkĩo gĩtũmire njũke na kiugo gĩkĩ nĩgetha na njĩra andũ ngamera atĩrĩrĩ. Akorwo kwĩra kĩo ta no ũkorwo gĩtĩa na kĩo kĩa ũnabii. Nĩguo. Tondũ nĩ kĩo kĩnini mũno. Thĩinĩ wa ministry. Nĩguo. Kĩo ũcio anakuanga tumuona nji. No ndangĩgũteithia. Ndangĩgũteithia. Na niĩ na ndingĩũrio rĩ ndigĩoka kaba kĩo gĩa gũkũrana maroho. Gũkĩra kĩra kĩa ũnabii. Nĩguo. Tondũ kĩra gĩa gũkũrana rĩ nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ mũndũ aratungata na roho ũrĩkũ. Ona mũnabii ũcio ũroka gũkũria ũhoro nĩ ũrakũrana roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Nona koguo na kĩo kĩu nĩ korwo kĩrĩ kĩnene gũkĩra nginya kĩo kĩa ũnabii. Wa Anabii nĩkĩo na makĩronya atungatĩri. Waigua makĩronya atungatĩri waigua kũndũ anabii mathiĩ kwaria ũkaigua nĩ makirio rĩ. Ndũkaririe kũmena mũtungatĩri. Nĩ marĩa agereire. Nĩ arĩa atarĩ akinya haha okia kwĩra rũcinĩ ngereire maũndũ maritũ mũno. Athĩria ũkwĩra ũhoro wao. Ngai nĩ aigua rĩngĩ na rĩngĩ tũmatambũraga. Aca mũnabii ona no ũma tũkĩaria ũhoro wa ũma na tikũmahũra andũ acio thĩinĩ wa nĩ marĩ mbara. Tarĩu ona ndingĩkuonia message ya mũtumia ũngĩ ũrũmĩte gũkayora rĩ arokĩte kanitha-inĩ rĩ. Anjĩrire nginya mũciĩ wake. Wathirire nĩ ũndũ wa anabii. Marorire makĩona kĩheo kĩrĩa ena kĩo. Marora kĩheo mamũtigithũkanĩria mũthuri wake. Na ndagĩkora kwĩna ũngĩ nake twarĩ gũthikana gũkũ kĩrĩa gwĩtagwo anga mũtũna haha ũguo ahĩtũka Keno. Nake kaĩ nĩ mũnabii wa mũtwara irima-ĩ. Anabii nĩ andũ a mbara. Ekwo atĩa? Nĩkĩekwo. Ndimenyaga nĩkĩĩ gwathira anga magĩthogothana. Mathogothana rĩ nake mũnabii akĩmenya atĩrĩ nawe nĩũkũmenya. Alafu nĩwamenya nĩ mendete mũno gũikania anabii. Ona kanitha-inĩ. Wenyewe kana nginya ona mũndũ wa kawaida. Niĩ nangĩrereirwo peba. Na ndiũngĩkũti kũgweta marĩtwa mao ona Bishop Gĩtonga nyoĩ nĩ kũrĩ mũnabii ona anyaikara mũno atanarĩrio Sunday ona amenya mũtumia ũrĩa amenya ũrĩa mũratawe ũrĩa ũrarĩrio tonya ndũĩ kĩo kĩngĩ kiugaga atĩ andũ matarĩ mamenya kĩo kĩngĩ kiugaga atĩ kĩũmbe o gĩothe kĩngĩtheria kĩngĩtheria Ngai no agĩtũmĩre. Koguo hĩndĩ ĩrĩa weharĩrĩria rĩ Ngai agũtũmĩre rĩ Ngai no agũtũmĩ Ngai no agũtũmĩre ũngĩkorwo wĩtherithĩtie. Nĩkĩo igua tũkiuga atĩrĩ andũ nĩ moka kanitha-inĩ tene. Andũ moka kanitha-inĩ tene rĩ wambe ũgere time yaku ya kwamba kwĩyohorithia gwĩtherithia. Ona wetherithia rĩ ũkorwo wĩ tayari nĩgetha roho wa Ngai akĩharũrũka ũkore wĩ tayari agũtũmĩ. Rĩu nĩ kwarĩ mũtumia ũmwe ndikũgweta rĩtwa rĩake tũrĩ peba. Ona nyaikara mũno rĩ atekwarĩrio rĩ rĩu arutaga raini ya maheni ahũre raini rĩrĩ ya ma na to kũu ona kĩrĩma gũkũ gatũndũ gwa gũthiaga Kĩmũnyũ niĩ ndanona na ngona mũtungatĩri ũcio ndanakũrana nĩ raini ĩrĩa yuma Kiria. Oya raini no raini ĩyo rĩ niĩ ndamĩthikĩrĩirie na ngathiĩ mũno kĩrori na ngona ũyũ ti uma na raini Kiria. Rĩu ũrĩa akiririo ũrĩa warĩ na raini Kiria nĩ ũrĩ mũno anabii kwaca me mbara njũru mũno. No nĩ ngũhoya Ngai thaa ici ande anabii angĩ arĩa mekũrũgama matungatĩre Ngai na mana roho tondũ ũguo nĩkĩo Ngai kĩrauga. Na anabii arĩa megwĩtĩkĩra gũkorwo me thĩinĩ wa yani me rungu rwa atungatĩri marerwo na kiugo tondũ kĩrĩa kĩrathũkia anabii nĩ gũkorwo matirarerwo na kiugo. Ũrathiĩ ũgakora mũndũ no kĩrĩa no thiomi araria nacio na kaheana ũhoro no ngĩmũria kiugo ũhoro wa kiugo ndarĩ kiugo ndarĩ kĩndũ akoragwo akĩmenya tondũ nginya Biblia ndathoma ndũnangia time ya gũthoma Biblia. Na nĩkĩo ũrakora rĩrĩ na wanabii nginya aya nini marakũra rĩ magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga kũrora mũthingi mwega wa kiugo rĩ atĩ mũnabii arahũka ũgakora ũũ nĩ arakirio na nĩ wĩna ũhoro wa ma no tondũ ndarĩ na kiugo rĩ nona ndahotete foundation ti njega. So ũgakora ona kũhũrwo nyarotindĩkwo mũno ũkoragia nyarutwo kanitha-inĩ nyacoka
agakua ngoro na kwena munabii njũĩ mũnene mũno watũmĩtwo kũndũ kanitha mũnene mũno we kanitha mũrĩ igweta Kenya athiĩ kũu rĩ tondũ ndũmĩrĩri ndakĩenda gũgĩkinya rĩ ũrĩa onire rĩu niĩ ndagĩrĩire kũmũcokia kanitha Kenya mũtungatĩri niĩ reke ngaga muoyo ũkaga muoyo akwaga muoyo nĩkĩ anjĩrire kaba akaga muoyo akĩnjĩra nĩatigĩrire ndatungatĩri no rĩu rĩ atungatĩri ti ũrĩa nĩguo ndakwenda kũra atungatĩri marehe thĩna tondũ anabii nao nĩ marahũkĩte mũno na gũikia andũ na kũhũra andũ na kwenda gũthamaka kanitha-inĩ munabii amenya atũmĩrwo mũno rĩ akenda gũkorwo nĩwe wĩna cĩ kũrĩa kanitha-inĩ nĩwe ũrauga ona nyarakĩra nginya mũtungatĩri niĩ ndĩratheka tondũ ndĩramenya ũhoro ũcio ũraria ndakwĩra ta reke ngwĩre ndiakorwo tondũ ndĩra anabii ta tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩrĩa ibuku rĩa wa Korintho wa mbere ũthikĩrĩrie twambĩrĩrie kwaria ũhoro ũcio wa roho wathiĩ thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 ndathomera ngiugo kĩanga gĩkĩrauga atĩrĩrĩ mwari wa ina atĩrĩrĩ iyo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ no roho ũrĩa ũcienaga nĩ ũmwe naigua nathikĩrĩria haha haria ũhoro wa iheo iyo hena iheo cia mĩthemba mĩingĩ mũno ta icio tũraria ũhoro wa kĩrĩa kwĩna speaking in tongues Nona kwaria na thiomi niguo kwina ũngĩ wĩna kĩo kĩu gĩa gũkũrana marũa marĩkũ rĩu iheo ena iheo cia mĩthemba mĩingĩ mũno no kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ roho ũrĩa ũciheanaga rĩ ũkoragwo ũrĩ ũyũ ũmwe koguo ona magĩũkanĩrĩra rĩ roho nĩ ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa mahete kĩheo akorwo nĩ ahete kĩheo kĩa deliverance we nayo kaheo gĩa kwaria na thiomi ũcio ũngĩ nake akaheo gĩa kũhonania nona gĩa kũringa ciama nona roho nĩ ũmwe no iheo nĩcio kĩ irĩ different mwarithania akiuga atĩrĩrĩ mawĩra ma ũtungati nĩ ma mĩthemba mĩingĩ no mothe matungataga mwathani ũmwe koguo rĩrĩa tũrahunjia rĩ tũrahunjia Ngai ũmwe no ũtungata nĩguo different na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ ministry na rĩtwa rĩrĩa marakĩhĩtania narĩo ũgakora mũtungatĩri ũcio rĩ hena ũrĩa atungataga tondũ wahota gũthiĩ ũkore ũngĩ deep mũno thĩinĩ wa kiugo ũngĩ wathiĩ wakora nake nĩ intercessor mũnene mũno we wĩra wake wako na akũhoera Rose maũndũ marĩa ũkũgeragĩra ũkona nĩ meka atĩa nĩ mathira tondũ mwĩto wake nĩ ũcio wathiĩ wakora ũngĩ nake rĩ nake ararira na deliverance tondũ ũtungata wake wĩ handũ harĩkũ no Ngai nĩ ũyũ Ngai nĩ ũmwe nĩguo maandĩko marauga ithathatũ akiuga atĩrĩrĩ ũhoti wa kũruta wĩra nĩ wa mĩthemba mĩingĩ no Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe ũhoti wa kũruta wĩra rĩ mũna kana mũna rĩ no ũmwe nona koguo na wathiĩ wakora atĩ nĩ hunjĩtie mũno ndĩna acirika ingĩ waikara ũkĩmenya atĩrĩ niĩ nĩ ũhoti ihetwo mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũtarũrakinya handũ harĩkũ no Ngai nĩ ũyũ no Ngai nĩ ũmwe ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ witũ mwanja akiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ aheaga mũndũ o mũndũ Ngai nĩ aheaga mũndũ o mũndũ ũndũ wa kuonania atĩ mũndũ ũcio ena roho naguo ũndũ ũcio ũgatuĩka wa kũguna andũ othe waigua maandĩko mangĩ makauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nake nĩakĩheaga o mũndũ ũndũ wa kuonania atĩ ena roho koguo no ũgũkorwo ũkĩmenya mũndũ ena roho wa Ngai na nĩkĩo iguaga tũkiuga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ũrathiĩ kanitha rĩ hoyaga roho wa Ngai agũtongoria tondũ roho wa Ngai agũtongoria rĩ wakinya thĩinĩ wa kanitha ũrĩa rĩ nĩũrĩmenya mũndũ ũcio rĩ kana ena roho wa Ngai tondũ gĩkĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Ngai nake nĩaheaga mũndũ nĩaheaga ndungata ciake roho wa kuonania atĩ nĩ ndungata nĩ ndungata ciake naguo ũndũ ũcio rĩ ũgatuĩka wa kũguna andũ othe koguo mũndũ ũcio na roho wa Ngai rĩ ũndũ ũrĩa ahetwo iyo iria ahetwo thĩinĩ wake rĩ igakorwo nĩ irateithia andũ nĩkĩo oka gwakwa nĩkĩo igua ngĩra andũ moka thĩinĩ wa ministry ya ndungataga rĩ ona ũkorwo wĩ muohe ũkorwo wĩna pressure ũkorwo wĩna kĩ ũkuma wĩ muohore na nĩ mokaga mokaga mũno kana rĩu ndiakwa ndĩna cũcũ na nĩwe ndarigĩrĩria gũtungata ndĩna cũcũ wa mĩaka mĩingĩ arokire atakota gũthiĩ okire na mũtirima no thaa ici magũrũ nĩmo mareka atĩa nĩmo marathiĩ na hena ũndũ ndahoya Ngai hena ũndũ ndĩkirie kũguũrĩrio ũmũthĩ tĩ hena ciana ciake igĩrĩ ciohetwo na ndamwĩra cũcũ na ithuĩ ndĩronire magũrũ ona ciana nĩ ikuoho nĩguo gũkora atĩrĩ ũngĩthiĩ andũ ena ndungata ya Ngai na ena roho wa Ngai no nginya ũteithĩke ũngĩũka tũkĩaga gũteithĩka kũrĩa gwitũ tondũ ndĩna roho wa Ngai na Ngai nĩekĩrĩte ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa wa kũhorithia wa kũhorithia andũ ake thĩinĩ wa mũgwanja akiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩaheaga mũndũ o mũndũ ũndũ wa kuonania atĩ mũndũ ũcio ena roho naguo ũndũ ũcio rĩ ũgatuĩka wa kũguna andũ othe inyanya kauga atĩrĩrĩ nake roho ũcio nĩaheaga mũndũ ũmwe ũũgĩ wa mũciarĩre na akaheo ũngĩ ũteithio wa kwĩgĩra na ũũgĩ nĩ koguo nĩ harĩ
uge wa muciarire nĩ harĩ ũgĩ wa gũci no heanagwo no roho ũyũ heanagwo no roho ũyũ no ngĩ nake nĩ ndĩrataũkwo akahe mũndũ ũngĩ hinya ũteithio wa kũgĩa wa kwĩgĩra na ũgĩ wa kwĩmathĩra ũgĩ ũrĩa aya kata nĩkĩonaga atĩrĩrĩ ngatire ndathoma ndũrĩ wathoma hau kũrĩ mũndũ tu ũciarĩtwo na ũgĩ wakora nyoĩ maũndũ no ũyũ ũngĩ nake rĩ akaheo ũteithio wa kwĩmathĩre wa kwĩmathĩra hau kwĩroreri nĩtwĩona ũguo nĩguo gũthiaga na nĩkĩo ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ ũgathiĩ ũgakora mĩrutĩre nginya wĩra thĩinĩ wa ministry nĩ tofauti nĩ tondũ o mũndũ ena knowledge yake kwĩna ũmathĩte kũrĩ Ngai kwĩna ũngĩ nake ona tareke ngwĩre ona we no anabii maciaragwo na kĩo kĩu kĩa ũnabii kwĩna ũngĩ nake nĩ gũthiĩ kwĩmathĩra no ũyũ ũyũ wa kwĩmathĩra rĩ ndagwĩmathĩra nginya indo citagĩrĩire rĩ angĩmatha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ angĩmatha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatirĩ thĩna no rĩu problem ya matha na njĩra ĩrĩa ĩtekĩte atĩa ĩtagĩrĩire koguo angĩmatha na njĩra njũru nĩakũhĩngĩca andũ nawe ndaramenya atĩ nĩ kũhĩngĩcanu ndaramenya rĩu kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga rĩu akiuga atĩ kwĩna mũndũ ũngĩ ũheagwo hinya kana ũhoti ũcio wa gũthiĩ kwĩmathĩra ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ motungata marĩa arĩ namo ũrĩa marutĩte kĩrĩma-inĩ tondũ na tani ndĩ mũthii wa kĩrĩma mũno gũkũ Gatũndũ Kĩmũnyu rĩu rĩ ũgũthiĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ hinya ũyũ araruta kũ na nĩ kũrĩ ũngĩ ona ũtathiaga kĩrĩma kwĩna ũngĩ ũtathiaga no arute o wĩra ũcio nĩakũruta wĩra ũcio tondũ we nĩ kwaire neema ile ya kwanza kahoro gaka gathakarire kahoro gaka nĩ kega mũno na rĩu rĩ tondũ nĩ kũrĩ ahunjia maratwĩrorera rĩ na harĩ pale ũngĩ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ ũngĩhingũra kanitha yaku wone nĩ yoka anabii ta 5 nĩ makinya 5 nĩ stress nderi nĩkĩ nĩ ũkũringana tondũ makinya cio ona magĩkinya 10 nĩ ũkũringana tathikĩrĩria gakorwo nĩ ũmwe tareke anyambe ndĩmũtuĩrĩrie tathikĩrĩria marĩingĩra nĩguo wega nĩgetha rĩrĩ kũgĩa na competition ya gwetha Ngai no ndĩ nĩ magũthumbũrana na kũkwendaga rĩrĩ nawe nĩwe mũtungatĩri jukumu yaku ya kũrũgama ithenya-inĩ acio othe rĩu marĩ na kiugo tondũ ndagwĩrire tareke ngwĩre kiugo nĩ kĩrĩ hinya kũrĩ ndarire ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kiugo nĩ kĩrĩ hinya na kiugo nokĩo kĩngĩhota kũgarũra mũndũ na marũa macio ona nginya ma anabii rĩ tũngĩtĩkĩra ithuĩ tũrĩ atungatĩri rĩ tũrũgame tũmarere na kiugo kĩrĩa kĩrĩ kĩama kĩa Ngai andũ aya no marũgame na ũkore atĩrĩrĩ wĩna anabii aingĩ na matingĩka atĩ na matirarũa tondũ rĩrĩ othe rĩ foundation nĩ kiugo nyũmarerete yani nyũramarera na kiugo kĩa Ngai tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo enakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ no gũkiugo kĩa Ngai kiugaga kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ maũndũ ma thĩ mothe nĩ marakinya mũico no kiugo kĩa Ngai rĩ gĩkĩ nĩ kĩratũra tene na tene gĩkĩ gĩtigĩgathira na nĩkĩo ũrona kuma kĩambĩrĩria nginya rĩu kũguũrĩrio revelation ĩraria ũhoro wa kiugo kĩrĩkũ koguo gĩkĩ gĩtigĩgathira ona binya ũrakinya mũico ona binya ũgũkinya mũico nĩguo tondũ ona twagĩthiĩ igũrũ karathĩra gũtirĩ mũndũ karathĩra ona ũgĩthiĩ ũkĩrathĩra ũkĩrathĩra maũrute me gũkũ thĩ na maũrute na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mani no nyende andũ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ ya Sky Cable TV anabii arĩa othe marathikĩrĩria metikĩre gwetha Ngai na manaroho na manyie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai metikĩre kũrutwo nĩgetha rĩrĩ matige gũcambithia rĩtwa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta wĩra ũrĩa arutirwo nĩ Jesũ Kristo arĩa mũtharaba-inĩ ũcoke ũthiĩ ũconorithie wĩra ũcio wĩra ũrĩa mamu wanyu arata aku andũ anyu matangĩahotire kũruta gũtirĩ kĩndũ kĩruta kĩu tondũ ciana cia Isiraeli nĩ kũrĩ hĩndĩ makinyire makĩmũrakaria nĩ gũconorithagia rĩtwa rĩake nĩwona na ũguo nĩguo kũhana nowadays ũgakora ta no ũngĩthiĩ ũria andũ aingĩ rĩ ndũkũigua atungatĩri matirario ũhoro wa atungatĩri mũno ta anabii no ũiguaga mũndũ wa mũria aramire kanitha nĩkĩ agakwĩra hĩ niĩ ndaikirio waigua aria ũhoro wa gũikio rĩ ũkamenya acio nĩ anabii tondũ mamaikagia magaikia nginya cirika mũndũ ũkĩte na rĩngĩ arokĩte harĩa kũmatha Ngai anyũgũtwa rĩ arabu thĩna
wathio okora anabi angere nginya nao ti ahoi koguo riu angaya tu guikia indo nginya itari njega igukorwo cio tari mo na roho rĩa thamaka okere wa haha oguo rĩera-inĩ na matirakũra na maroho macio tondũ andũ ati ahoi matirahota gũtuĩkania koguo agĩrĩire nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe mũndũ mũhoi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ mũhoi na kiugo mũnabii agĩrĩirwo indo igĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaga na nĩ ũthiaga wiki ng'ima ona ngĩrĩ nao bakoraga matiroka wiki ng'ima nĩ gũthira agoka Sunday atheco kĩambĩrĩrie kũratha akwĩrage ũrĩa igũrũ rĩrauga kũmwĩra anyamace ndatigĩirwo kanitha kangĩ handũ we na karĩ ka andũ acio no nĩ ndathomete kĩndũ ta mwaka mũgima nĩ ndathomete kĩndũ ta mwaka tondũ ndatũmĩtwo kũu kwĩna purpose nona no rĩu hĩndĩ ciothe niĩ ndarũgama mathabahu-inĩ rĩ ndambaga kũmahe ũhoro wa kiugo ũguo nĩguo wekete na ndaigua auga atĩrĩrĩ harĩ handũ haheanagwo discernment spirit koguo ĩheanagwo na roho ũrĩa ũratungatwo nĩ anabii niĩ ndarũgama harĩa to mũhunjia ũcio ndarĩ kuo nĩ ambĩte gũgĩthiĩ rĩ agagĩtiga rĩ na niĩ ndikĩrĩ mũnabii nĩkĩte maorege tondũ anabii nĩ iguaga nĩ ambara nĩkĩo regaga gũkorwo wĩ mũnabii no rĩ mũnabii no reke nyambe ngwĩre ona itarĩ mũnabii rĩ hena kĩndũ twĩtaga discernment spirit na wanjĩra ona bata ĩyo nĩ ya bata gũkĩra nginya kĩrĩa nginya tondũ ngĩigua ndakũmĩrire atĩrĩrĩ rũci atĩ roho ũrĩa rĩ ũratungata thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa rĩ we nĩ ũraũkũrana tondũ wĩna kĩo kĩu kĩa discernment kũngĩũka roho ũtarĩ mwega wa devil worship rĩ mũnabii nĩ wage gũkũrana no we nĩ ũrakũrana wĩna roho waingĩra ũtarĩ ũtarĩ mwega koguo kĩo kĩu nĩ gĩa bata mũno na niĩ nĩ njĩraga mũndũ kamũno ona korwo wĩna kĩo kĩa ũnabii ĩtia gĩkĩ gĩa kũ-discern spirit na kĩndũ kĩngĩ twĩtaga rĩrĩ wisdom as you minister indo icio reke nyambe ngwĩre onakorwo ndikĩhũgĩrĩire maũndũ mau nĩo moĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone hau harĩ gift cia roho mũtheru rĩ mambĩrĩire nakĩ ni faith wisdom knowledge koguo ũngĩkorwo na iheo ici rĩ ici ũraria ũhoro wacio ciothe rĩ ũtarĩ na character ya faith wisdom na knowledge rĩ you are useless rĩu kĩrĩa andũ magaga rĩ nĩ indo icio kwanza wisdom mũno tondũ no ũkorwo nĩ ũihũrĩtio na ũnabii but you lack wisdom you are another ũrĩa ũraminister andũ ũrĩa ũraminister na njĩra ĩtarĩ njega aya hena mũtungatĩri rũci no nyende wa cere ndĩ gwĩkĩra CD kamũtungatĩri ũmwe angenirie mũno rĩu rĩ aragĩrio arĩ na kĩo kĩu rĩu nyaragĩrio nĩ Ngai no rĩu arĩrio rĩ akerwo atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa arĩ nĩ mũrwaru mũkingo arĩ nĩ mũrwaru mũkingo rĩ rĩu rĩ akerwo athiĩ amũadireci nĩgetha amũhoe ahone no iwa nginya na kĩo kĩu no rĩu rĩ rĩu nake rĩ handũ ha gwĩtia wisdom rĩ ya gũthiĩ gwĩka atĩ mũtumia ũrĩa rĩ agathiĩ kũmwandĩka atĩ we simama rĩu nake rĩ mũtumia rĩ agetigĩra ona itagĩkĩrũgama ũnia ndĩrĩ ona kono ngũbatara rĩu nĩ kũrabatara rĩrĩ nĩ kũrabatara ona werwo ũhoro wa mũndũ rĩ ũkagĩa na ũũgĩ agũthiĩ kũadireci mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio rĩu nona ndĩ harĩa rĩu ĩ ũndũ wa mbere niĩ ndamerire na ndiũ kana ndakĩmeraga ũru ndameraga kiugo kiugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo no nginya ũrathe na ndũkũhota gwĩtaũrĩra rĩ no nginyagia hakorwo na interpreter nĩgetha rĩrĩ ayane rĩu niĩ ndameraga ũguo nĩgetha matikeke atĩ ngĩaria rĩu ngakĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa ũtaũraga ũmũthĩ ndarĩ kuo koguo niĩ mũtikahe pressure ndũgwĩtia kĩo gĩa gũtaũra ngamera ũmũthĩ niĩ please ndamũthaitha anabii mũtikahe pressure niĩ nditaũraga no ti atĩ ndingĩigua ũrĩa marauga
ndoyo ngĩkĩenda gũkĩra Ngai nĩ ũrenda kũigua ũrĩa marauga nĩ agũkũhe angĩkorwo nĩwe mahete iheo icio na wanjĩra roho akĩrĩ ũmwe ũraheana nĩ ũmwe rĩ na nĩwe ndĩratungata nake rĩ no kũringana na mũrathĩre ũrĩa ndonaga makĩratha rĩ Chamari ayo ngona na bituko nona no ũrĩa mathabahu-inĩ rĩ nĩ arauga atĩ ũrĩa mauga no niĩ nda sense na hakiri ciakwa rĩ na knowledge karĩa kanini ndĩnako rĩ ũrĩa arĩa marauga rĩ ndiguĩraga kanitha rĩu ngĩmeranie mũtikahe kwĩ andũ maheanaga ujumbe ũtareguo nĩguo arera kanitha ũrĩa we arenda kuga no ti ũrĩa mũnabi ũrĩa arauga tondũ ũrĩa iũndũ-inĩ maũndũ macio makoragwo kuo bila ikanitha nĩ ndĩ anabi tondũ ũrĩa iũndũ-inĩ ciake nona no tondũ nĩ arutaga rĩ ndarenda kũmuonithia ndarĩ sawa na rĩu niĩ tondũ ona kana ndarenda andũ mamenye ndarĩ sawa tondũ nĩ aheanaga gacunjĩ ona apart from that ona kũhũrwo nĩ andũ gwĩtuĩka na iria ciothe cianarutwo rĩ cikorwo ci cia mahendi rĩu niĩ na itoti ndingĩrĩaga maruta rĩ niĩ ngamera ũmũthĩ niĩ ndikwenda bituko ndirenda bituko rĩu nginyĩte gatagatĩ wa mbere kĩrĩa gĩtũma andũ aya onao meke atĩrĩ nĩ makũhorerete no kiugo kĩa rũgama nĩrĩo marenda kwanjia bituko ona tiga ũguo ona gũthiathia nja wonage nginya mũndũ ũcio na ndetagĩrĩria nginya kiugo kiugo gĩakie nĩrĩo marauma nja na kiugo nĩkĩo important tarĩu ona ũkĩrora haha rĩ mũraini wa kerĩ arĩ wa kenda rauga atĩrĩrĩ roho ũcio aheaga mũndũ ũmwe wĩtĩkio imani ũrĩa ũkwarĩtio wa faith acoka akauga atĩrĩrĩ na ũrĩa ũngĩ ũhoti wa kũhonania no roho rĩkũ ũcio koguo andũ acio rĩ andũ acio wonaga magĩka atĩrĩ makĩhoera andũ makahona andũ acio rĩ makorwo mahetwo kĩrĩa kĩo no roho rĩkũ no roho ũcio amen nĩ ndĩrona mĩtambo-inĩ andũ maingĩrĩte kwa ũingĩ na ũmwe nĩ arakiuga nĩ interesting na mbere ya tũ interestetwo reke twambe tũkunde tũmaĩ ndĩrona nĩ ũrandengeria nĩguo thank you ũikare mĩtambo-inĩ na ũnjĩtĩre andũ maigana ũna nĩgetha ndũgatuĩke wa kũhĩngĩcwo pale na pale God bless you amen Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging Nyona yetu iwakunga
wanyubire na moya nire waku gedeire gutheraga Ngai na nawe ikira kiugo giaku kanwa ndikiaragie itaretie maige Ngai matagunaga ukariwe ujire twithiaga nawe na niurimenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe ndũcamba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage. Niwagiire roho mutheru ajikaragie na ngoro gatumanirwo nĩ mehia makwa thũ yanyona ndĩ wika ĩkaria na nja gĩcoka kũrĩ we Ngai ngoragwo na irema ndũkariwe ũnjĩre twĩthiaga nawe na nĩũrĩmenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe ndũcamba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage. Nahoya tũiguithanie nĩũrĩtharaga muoyo na mwĩrĩ ũyũ wakwa kuma hatĩka-inĩ na ũndeithie gũkwenda ngũgũcithagie na twakinya gwaku Ngai ũkahe muoyo Jehova nĩũrĩkenaga nĩrĩrũgamaga andũ baba ũkonekaga nĩguo wohorithio thĩ na rĩĩtwa rĩaku mũtũũra njũrĩre ngoma nake akanjũrĩra. Jehova nĩũrĩkenaga nĩrĩrũgamaga andũ baba ũkonekaga nĩguo wohorithio thĩ na rĩĩtwa rĩaku ngũtũũra. Ithuĩ acio nĩtwacokereria na hinya mũnene ma mũndũ gwĩtwo Mary Wanjaũ ũrĩ kũrĩa Dubai nĩndĩrakuona ũranjĩra ngeithie mũtungatĩri. Ndageithĩka mũno. Thank you. Samson Masesi A3 arakwĩra ũkĩgeithĩke endani kabisa. Mũrĩ ndageithĩka piũ. God bless you. Amen. Mary nĩndĩrakuona ũrauga wĩ ndani sana Ngai akũrathime mũno. DJ Pate nĩndĩrakuona ũrauga salimia David. You have salimiwa. Mũratakwa mũno. You have salimiwa. Mũndũ ũretwa Shiko Kamitha. Shiko Kamitha rĩ nĩ mũtangathi. Pastor nĩereko. Oteno. Na nĩ akiuga akĩrĩ ndani kabisa na tũgeithĩke. Twageithĩka mũrĩ welcome. Na nĩngũmũrehe rĩmwe kanitha-inĩ gwaku. Ũkamũceria rĩ? Nĩtũgũ na hana ũkorwo na kĩheo ũcio.
Oyo keheo kiria koragwo nakio mwena rutire Ngai wira kä igå rå no gä tikihana kä aya marahå ucio ndari hau å cio ti wa ucio ti wa raini iyo må ndå retwo Rahab Ndirango nä ndamuona mä ucio nä muini Ngai itwa murathime nä mutungatiri arauga Nico Tune nä muini nyimbo ciake nacio nä thaka muno thank you nä tå kå mwä ta gå kå Nico Tune done kabisa God bless you Rahab na nä we å rauga å horo å yå nä interesting oi anabi me å irano na å iru må ingä nä Rahab å rauga tinie nä ndikiuga aca ari oro wa magetha magaruruke andå acemanĩtie na akĩhĩrĩga ũcio nĩ ũmwe wa rĩrĩ arĩa mehithĩte magathiĩ rĩrĩ karĩa ka mũtaratara nĩ gũikio waigua akiuga ũguo rĩ arario ndũ agerereire oi wow nimefika watching from Pipeline Embakasi Teresa Morage Teresa welcome Teresa we nyitogeni no rehe ketige kuhuthira kinyiri mwele ngwenda kumira ni munyite ogeni ndacoka welcome ni mugwate ogeni ndacoka ndona welcome and bring others and share Aurora Jero present acoka tutumira tuhua twalafu murathi tumwendete muno thank you karibuni sana umuthi turaria uhoro wa iheo cia roho mutheru na gwagituika atiriri tuma haria uguo kenda haria ukugwetete uhoro wa faith knowledge na wisdom ndakora atiriri kenda kauga ati oroho ucio tuma thiini wa Korintho wa mbere 12 wa mbere 12 riu tuwa mwari wa kenda haria kio kiuga ati roho ucio ri ayaga mundu umwe witikio na uri ungi uhoti wa kuhonania riu kwina umwe wina witikio uhetwo witikio imani aria imani kunatendeka ikahaneka no kwina ungi nake ni kiheo no nginya nä kä heo gä a kå honania å cio na kä heo gä a kå hoera må ndå å yå ahone ona må ndå tarä na wä tä kinya kå må hoera tondå ena kä heo kä u gä a kå hona nä gä thaka må no kiuga gä kä ikåmi akiuga atä rä roho å cio rä ayaga må ndå mwe hinya wa kå ringa ciama nä guo å ngä hinya wa å rathi haya rä u kwä ra må ndå wä rake nä kå ratha tu peke yake akwä ra nä ndakå rathä ra maundu maku magirire na magathi makagirira ungi hinya wa guthurania iyo cia roho na iria itare cia roho discernment na nä kiega må no rä u wenye å ramenya iyo rä u ramenya må ndå na roho wa Ngai na må ndå tarä na kä na roho wa Ngai na coka kogwa atä rä å ngä hinya wa kwaria na thiomi ng'eni kunena na ndimi na å ngä hinya wa gå taå ra thiomi icio na nä ngå retera Rahabu akwandä kä ra atä wamå kä re Tidora Rahabu kare ke hau itanona hau ndonona ni hakwa ni ngonete hakwa ngani hahiga ngocia ni kwetukira kwetukire tondu na kwamukira turario horo wa andu acio na andu acio ni tumendete tondu nio matumire ona gwakwa menye ndi munyarire no nai no mbere ya ndi unyitite ri ndambire ku disani kana nä Ngai å tå manä te nona koguo ä no discernment ya ä Ngai he biå amå kä ra Rahabu ragwä tä ria gä a gå taå nawe å renda gä rä u ngå taå ra kå niä kå rä a ngä thoma ndagä kora makä aria makä ambä rä ria kwaria na gå tirä må ndå wä na kä o gä a gå taå na Rahabu nyakwendithäria kä o na tirege Rahabu nä ndä rakä oya nona munabii niwe watũmirwo kuma kũraihu kuma o kũndũ gwĩtagwo Thubukia agĩũka akĩnjĩra na gũkora kwĩ hĩndĩ ĩyo you are spoiled oh my god we mũnyarire angora gwakwa Ngai wamenyeire njĩra kũ we kora thaka marutagwo nginya Naikuru atũma Nairobi ni ona kũrĩ moke ũcio nĩ atũmĩtwo na nĩkĩo tũrera anabii atĩrĩrĩ mangĩikara wega acio nĩo maitho ma Ngai nĩo maitho ma Ngai tondũ ũcio rĩ oka Nairobi ndoĩ Nairobi rũci ndoĩ no nĩoka nginya buroti ĩrĩa njikaraga
na ngĩamba kũharũka na amenya atia brotira waikaraga ambirie rĩu kũrĩria harĩa Macimba akĩũragia kwa mũini wĩtagwo Rose Wachanga rĩu akĩrwo ikaraga rĩu okaga ũguo oroho ũyũ mũtũmire nĩwe ũkũmũtongoragia harĩa akinyire akĩigua nĩ aremwo nĩ gũthiĩ na ni roho akĩbagabagia ngĩharũrũka ngĩmũkora akĩnjĩra nĩwe ndĩrenda ngĩmũria hau ũrambatara na njĩra ihana atĩa akĩnjĩra Ngai nĩ andũma ngĩmwĩra tũgĩthiĩ nyũmba akĩhe ũhoro no ũhoro ũrĩa akũhe rĩ ti ũhoro mwĩkĩku nĩ ũhoro ũroka gwĩkĩka nĩ ũhoro kũhinga mũnabĩkaga ũguo no akwĩre ũhoro ũhetũkĩte no akwĩre ũndũ ũgũka na no akwĩre nginya ũndũ ũrĩ ho thaa icio ũragerera aya na nĩkĩ thikũ ici marathaa marĩa mekĩkire problem yao na nĩndĩronetio no already arakwĩra nĩ aronetio ũndũ nĩ ũthũkanire agũteithia na matienda kũhoya tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahoya rĩ nyũngũragĩrĩ tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Ngai handũ hena anabii Ngai rĩ ndakaga kũmahithũrĩria thiri koguo rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka atĩa no tondũ matienda kũhoya Ngai rĩ nake akaga kũguria agekirĩra na ũguo noguo ũngĩthiĩ ũrore thĩinĩ wa mwĩrĩ ngĩthiĩ hau 12 ũrore mwĩrĩ wa mwĩrĩ ũngĩrora maandĩko mangĩ maugaga atĩ 12 atĩ nake Kristo ahana ta mwĩrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩna ciĩga nyingĩ na nĩ ũmwe ciĩga ciaguo ciothe rĩ onakorwo nĩ nyingĩ ithondekaga mwĩrĩ oro ũmwe harĩa tuonire roho nĩ ũmwe no roho ũyũ ũmwe rĩ iheo nĩ nyingĩ na iraruta wĩra different no iyo iciarĩtwo nĩ roho ũyũ rĩu twacoka nyingĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ twaigua mwĩrĩ wĩna ciĩga nyingĩ no ciĩga ici rĩ irathondeka mwĩrĩ ũyũ ũmwe ndikanyũra ele wala ndĩrenda kũmaanisha haya rĩu ikũmire yato yakiwa atĩrĩ amithu othe rĩ tũrĩ Ayahudi kana andũ a ndũrĩrĩ ngombo kana tũtarĩ ngombo twabatithirio nĩ roho oro ũmwe tũgĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe na tũkĩnyuithio roho oro ũcio ũmwe bas ngũria kĩũria ngũria atĩrĩrĩ ta thoma hau twabatithirio maandĩko mauga atĩrĩ ithuothe rĩ tũrĩ Ayahudi kana ndũrĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ ngombo kana tũtarĩ ngombo tũrĩ ngombo kana tũtarĩ ngombo twabatithirio nĩ roho oro ũmwe tũgĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe na tũkĩnyuithio roho oro ũcio ũmwe oria kĩũria thaicirĩ kwĩ makanitha mũtumia ndangĩhunjia na ndiũĩ kana gwaku nĩguo gũgĩkaga tũkoragwo kũhana ũguo ngũria rĩ angĩkorwo mũtumia nĩ agirĩtio kũhunjia kanitha fulani rĩu icio ciuga ndangĩhunjia rĩ nĩ mathomete haha aca marakinyĩrĩra gwĩciria no korwo nĩ rĩrĩ nĩ mathomu gwĩciria matiakinyĩte tondũ nĩ marũa marĩa mandĩkagĩrwo Korintho nĩ Paulo wandĩkagĩra marũa marĩkũ nĩ kwarĩ na kĩrĩa nĩ kwambĩte kũgĩa na ngucanio nĩ kwarĩ na ngucanio cia maũndũ marĩkũ cia maũndũ maya nĩkĩo atũma mandĩkĩrwo marũa marĩkũ na Paulo akĩmera atĩrĩrĩ ithe ũkorwo ũrĩ ngombo ũkorwo ũtarĩ ngombo no nĩguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya nĩ tondũ ta rĩu rĩ no ta kuuga atĩ nĩ ta kũnengereti mwĩrĩ nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũragĩria hunjie rĩ na nyahetwo kĩheo kĩu rĩ na twamba tuona roho nĩ ũmwe no iheo nĩ different no iheo icio ciothe rĩ ciraruta wĩra igĩtũmĩkĩrwo nĩ roho ũyũ naguo mwĩrĩ rĩ wĩna ciĩga nyingĩ no ciĩga ici ciothe irathondeka mwĩrĩ ũyũ mwĩrĩ ũmwe na ũngĩthiĩ na mbere nĩũkũigua atĩrĩrĩ 14 na rĩrĩ mwĩrĩ ndũkoragwo ũrĩ wa kĩĩga kĩmwe nĩ wa ciĩga nyingĩ koguo kanitha rĩ haha nĩho ndĩrenda njũke njuge naguo kanitha ndagwo no ũkorwo atĩ no mũtungatĩri korwo no ũkorwo na anabii acio no ngwĩrĩra kwĩra atĩ na anabii rĩ metĩkĩra gũkorwo me rungu rwa mũtungate nĩgetha marerwo na kiugo no kwagwo nĩ gũkorwo na ũyũ wĩna kĩheo gĩkĩ gĩa discernment gũkũrana maro nacio kaĩ tionekie acio nĩ kũhoya andũ matahoya iheo ici rĩ tathikĩrĩria iheo ici nĩ kwĩranwo ciheanagwo nĩ andũ matarĩ mamenya rũciũ mũthĩ ũngĩenda kĩheo gĩothe thiĩ ũhoe Ngai nĩegũkũhe tondũ nĩwe ũheanaga iheo irĩkũ nĩwe ũheanaga iheo ici thikĩrĩria interesting kũgũrũ kũngiuga atĩ
tondu ateti tinie guoko ndire wa mwiri uyu kuga uguo gutingetuma gutige gutuika kiga kia mwiri uriku niguo koguo ona umuthi ungiwa ndukona munabii uria tiku ate munabii uria ri ndagutungatira ngai kana ndagutungatira ngai wa ma tondu wa murega muratugatira ngai o tondu guo kio kirauga ikawa ate ona korwo kuguru umuthi no kuya ate tondu kuo ti kuo guoko ti kwa mwiri niguo nona kio kia kiauga ate hau ikawa atirere ate utingetuika uguo titondu korwo ni kwa ate tikie titikwa guo kwate gutikire tikwa guo kwate gutikire kwa mwiri uyu 17 kauga 17 kauga atirere korwo mwiri wothe no korwo mwiri wothe nori na ritho ri mundu angiugaga ati angiuga anake ningi korwo mwiri wothe no guturi mundu angenungagira nake no igwa ati korwo mwiri wothe ni ritho no igwa rugo kio kaga kirauga kio yaga yakioria atirere ati angikiguaga nake tondu matumatireho ningi korwo mwiri wothe ri no ugituike atutuge ati ni guturi mundu angikenungagira nake niguo koguo manyiru ni mabata tondu wira uria manyiru mararuta ri tiguo matu mararuta tiguo kanua kararuta tiguo kira kireka atia no mundu ariganirwo mutungatiri we no heo kiugo no hena munabii niguo nake oke heana ndumiriri iria ahetwo keke atia ndukamuhure no nake munabii uyu ri nindi noka kumenereria nabii no nake munabii uyu ri nake yatike kwari rungu rwa mutungatiri uriku nyetikire gutongoria ni na kiugo arerwo na kiugo muthingi ukorwo ri kiugo thikiriria 19 korwo ciiga ciothe no kiga kimwe ri mwiri ungikiriku ciiga ici ciothe tuge ni kiga kimwe tuge riu akorwo maitho ki ni kindu kimwe no mwiri ungikiriku mwiri ungiuka uri uriku ungiri fogo thari ndona atigire mwiri tondu nigetha witike mwiri ri ungiri kindu fogo thari nigetha witike mwiri ri ni indo ici tumete kona guoko maguru korona maitho maniuru ki matu nona riu ri koguo ni kuga atiriri nduma yothe itari na iheo ici ri no fogo thari nutigitie kanitha tutigitie waheo indo ici ciothe ri macabumitanagire tariu ri nitugukinya hau nitugukinya hau tathikiriria ni ukona bata wa riri wa indo ici ciothe uko nginya thiini wa ministry ni irabatarania tutareke ngwire Rose na nie ni ndite anabii muno ni tondu nigetha ndaruta testimony ri yakure kanitha-ini ukakoiwo ri no ndaritwo ni munabii twerite twerindo iriku tutiote kanitha-ini na ni ri uria nderire ri ndaoire undu ucio no ritu niguo koguo atuka kuiwo ri ithi no twiritwo ni munabii ikore tugite atiriri tutikwenda munabii ri kanitha-ini ri tutingiamenye ni tondu njugaga ugatiriri no ko Ngai nyanjaragire to gukiriria kinjaragiria no ria njaragire tigwa kwarageria no wae kunjariria tondu ikora kwariria Rose nona koguo ri ndingikunegereti ndumiriri rio kuhetwo uke undehera ndinginginye ndinginginyira koguo niko igwa tukiuga atiriri gutikagie na mundu otoguregwa mwiri ukiuga ati akonta ritho riri tikanegereti maniuru akore ta maturi matikanegereti ki moko okiugo kiakira kiruta ki na onyo guthikiriria nyokuigwa giakio ikiuga atiriri ati na koguo ko kungirengwo ti ukona bata thini wa mwiri Iwo kiugaga yani ndiona mundu retwo Rahabu munabii niwe Ngai aguuragiria maria maroka na maria mekikire tene iheo icio ni njega muno tiga ikihuthirwo uru tathikiriria 28 rirauga na riri Ngai nyaigite thiini wa kanitha mbere atumwo eri akaiga nabii munabii niwe wa keri munabii gatatu arutani walimu aligiciama ni ariku watenda miujiza mirako waka ahonania healers ateithania wasaidizi kwina athani wafalume na aria maragia na thiomi ng'eni na aria maragia na ndimi mpya
O gitagate-inĩ no maigĩtwo kũ o harĩa maigĩtwo kanitha-inĩ nĩgetha kĩ Mateithanie. tũiguire Kristo harĩa arĩ no ngwenda gũcokia harĩa ha mwĩrĩ rĩ tũiguire atĩ no ta ũrĩa Kristo ahana ta mwĩrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩna ciĩga nyingĩ nĩguo na rĩu ciĩga ici ciothe nĩkĩo ũrona nake agĩciga kanitha-inĩ nĩguo koguo nĩkĩo ngũrĩ ndakora atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnegereti kĩga o gĩothe thĩinĩ wa kanitha kunegereti nĩ kũnyararaka nĩ gũkĩagĩra bata gũkĩagĩra no kuo kũnyararaka no kuo kũnyararaka kauga atĩrĩrĩ guoko gũkũ nĩ gũtirĩ bata thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na rũciũ gũkũ ũkĩrengwo othe na ũrĩa ũngĩona ona ti goko gaka kau kamwe tondũ karĩ bata nake na wĩra wako biũ rĩu rĩ aya tũthomete kĩrĩa 48 49 gakiuga atĩrĩ andũ acio othe rĩ angĩ nĩ atũmwo othe nĩ anabii othe nĩ arutani kana othe nĩ aringi a ciama othe mena iheo cia kuonania othe nĩ maragia na thiomi othe nĩ ataũri a thiomi ng'eni kaba kwĩrirĩria kwanyu gũkorwo kũrĩ kwa iheo iria irĩ bata mũno atĩrĩrĩ nĩ ngũmuonereria njĩra ĩngĩ ĩrĩa njagĩrĩru makĩria koguo apatirĩ ũngĩrora ũrĩa Paulo arageria kuga atĩrĩrĩ apart from iheo ici rĩ hena njĩra ĩngĩ arakĩra andũ atĩ kũmonereria njĩra ĩyo ĩngĩ ĩrĩa njagĩrĩru makĩria ya kũgĩa na iheo kũgĩa na iheo na kaingĩ twĩna Rahabu ndinakĩigua Rahabu aranjĩra atĩrĩrĩ Lucy your destiny is great nĩ wangenia mũno Jetha ũgũre tũmatu nĩngũmũrehe nĩ mũrata wakwa mũno ona nyokete kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ aya nyokete na kaĩ gitũ ndinaigua kĩahutio kĩo gĩaku kĩa rwĩmbo hatirĩ kĩa rwĩmbo kĩa rwĩmbo no njigua rwĩmbo nĩ talent rĩu gũtirĩ gift ĩndo ndinakĩigua Rahabu ndaigua maandĩko mauga twĩrirĩrie ici no kaĩ nĩ njigua ngĩcemwo nĩ na iheo ici ciothe nĩ tathikĩrĩria nĩkĩngĩ wathoma haha gĩa kĩrĩa nĩ njigua ngĩcemwo nĩ kĩngĩ wathoma haha kĩrĩkũ Lucy witũ nĩ kĩrĩkũ gĩa gũkenia wamũkĩre kĩrĩa kĩngenagia mũno rĩ nĩ gĩkĩ gĩa gũkũrana kĩu nĩ kĩega mũno Lucy kĩu tu mwathani angĩtĩkĩra tu gũkĩgathĩka biũ nyekũgathĩka ndũkamake kĩa feithi ndĩnakĩo nĩ ndĩrĩgagĩrĩra maũndũ matarĩ o atĩ ona harĩa ũgĩkinyĩte rĩ katarĩ wĩtĩkio ũrĩa warĩ naguo kĩu kĩho knowledge ĩho nĩ ngeragia gwĩka maũndũ na ũgĩ ona nĩ ũmakagia anakĩoia kũrĩa ũthomeire maũndũ maya toro ho ũyũ mũheani thank you mchungaji ndĩrenda tũtigarĩtie andũ ũtanathoma gĩtigarĩtie rĩrĩ andũ matiramenya atĩrĩrĩ ũhoro wa mũtungatĩri ũyũ na marauga atĩ ndũnarĩkia ũhoro ndirĩkĩtie ũhoro ũyũ ti mũthiru ndwaigũre marauga mũgatũcokerera ũhoro ũcio o rĩngĩ tũkamũcokerera na matigatũmene twari ũhoro wa nabii twari ũhoro wake bata manĩyo yagĩrĩire nĩ kwario na manĩturaga koguo ũhoro ũcio noguo tũgathiĩ naguo na mbere mũthenya wa cucuti nĩguo mũthenya wa Wednesday thaa thita ta mere kũrĩa ũkoragwo nĩgetha mũndũ wĩna gathĩna gwethe ndĩ sawa makanjetha gũkũ mĩtambo-inĩ ona ndĩra rĩa mbere nginya ndĩmahoere ndĩmere nĩ hoyanagĩra nĩ ndĩkĩo kĩa deliverance ndĩkĩo kĩu kĩa healing koguo iyo iria ciothe cirarĩrĩrio thĩ iria tũkwagĩrĩria ũhoro wacio ona ni nĩ gĩkoragwo nacio koguo ũkĩenda kũnjetha no hũthĩre namba yakwa na namba yakwa ngũmĩaria na gĩthũngũ nĩgetha kila mũndũ akĩnyite kana na gĩthweri nyambe ndĩmĩarie na gĩthweri njuge nĩ 0720661909 gĩthũngũ nĩyo 0720661909 niĩ tagwo Pastor David nĩ ũranyona na hunjagia gũkũ Kariũbangi kanitha wĩtaga Emmanuel Worship International Ministry na mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ngoragwo na huduma 1-on-1 ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkinyana 1-on-1
no uke no thiko ici ndira andu moke tene tondu yakinya thaa 5 ndungi ngora kanitha-ini ni undu wa wiuka uko mitambo-ini na ndauma guku ndigwe cira ne gucoka kanitha-ini ndaugire ndona tondu na maragi kuhurira mauga ni maragiuka we mutumisi kwa wote ne moke themwe mutumisi kwa wote ne moke themwe ndikie thaa 5 nigetha thaa 5 giki na nuthu gakoragwo nginyete andu hariku kana kwa mati ukiota ukana moke Tuesday tondu ikona fellowship iruma gioka Tuesday ni hegega Tuesday no kumahudumira Tuesday no le mahudumira magioka tene mbere ya fellowship kama mokete Tuesday kana moke nginya Friday thank you koguo mewero kamuno tamanyitoge ni boke batucerere na Ngai witu ri ndeo kimeka maundu manene muno amina riu reke ni mahoere tondu kwina maragerera maundu marito reke ni mahoere mwathani thiini wa Yesu Kristo ndagucokeria ngatho ndakwambara nyundu wa mwiroreri witu wa Sky Cable kuria guothe marige wakwa baba ndahoyo marathime umambararie urathime iramoko mao thiini wa Yesu Kristo maromo mothe maiko makimagia kana makimokirira thiini wa miturire yao kuria marutaga wira kuria maikaraga maromo macio mothe ni ndoha ni ndaunanga ni ndathukangia thiini wa Yesu Kristo muthenya wa muthe ndaria kirathimo thiini wa miturire yao baba makirorera TV na Sky Cable baba ura marathima uromeka maundu mega ura mambararia ona ndahoera nabi ndamahoyo marathime umambararie Jehova Ngai umatumira na njira nene njira ya mwanya thiini wa Yesu Kristo baba ndendagwa ni wega kwa mwathani nyundu wa studio no gawa kwa baba thina bena kumiambararia thiini wa Yesu Kristo na ithu turathime thiini wa Yesu Kristo ndanacokia ngatho amen amen thank you no wega mwiroreri wa Sky Cable ni gukorwo hakuhi na ithuĩ ni mwitagia namba yakwa no yakwa ikirio hau o hau onaga Sky Cable iyo ngikigura ni ugutunyitia ahora no ugukinyitia na njitagwo Rose Praiser ndungataga ri utungataga kiria o muthenya kuma Monday nginya Friday guko gwa Sky Cable TV nikuo ngikingora I'm God favorite material